wherever you are watching me from. He gĩkeno gĩaku kĩirwo na he gĩkeno gĩakwa kĩirwo. Today is the day. Hallelujah. Ũmũthĩ nĩguo gĩkeno kĩu Ngai aratũcokeria. Hallelujah. Twarĩ ndungata nĩ twatungatagĩra Ngai na ruo rũu rwathire kũ. Ũmũthĩ nĩguo Ngai aratũcokeria ruo rwa gũtungata. Hallelujah. Nĩ twatonyaga mbere ya Ngai tũcemete. What happened? Ũmũthĩ nĩguo Ngai aratũcokeria ruo rũu twarĩ naruo rwa kĩgongona. Gwĩtigĩra Ngai na kũinaina twĩ mbere yake nĩgetha tũtonyage mbere yake tũcemete. Hallelujah. Na gũcema ti kwaga gwĩkĩra iratũ iragamba, nĩ gũcema kuma ngoro gwĩthuthuria ũtanaima nyũmba. Where am I going? Hallelujah. Ndĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩũka kũrehe kiugo kĩa Ngai. Njĩtagwo Njeri wa Ng'ethe na thomaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na ndĩkĩrĩ mũhonoku ngĩthiĩ kwaria kiugo kĩa Ngai, ndiumĩte handũ oro ũguo. Bwana asifiwe. Nĩ nyumĩte ngoretwo ndĩ wega-inĩ wa Ngai na ngakorwo tũtwaranĩte na Mwathani wega, koguo nĩ ngũigua ngĩaria kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe na Jesũ na Ngai amũrathime. Amen. Nĩ tũkwaria kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ahete. Rĩrĩa ndamenyire nĩ ngũrũgama, Ngai nĩ aheire kiugo, ngĩmũthaitha nake akĩnengereria ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtingĩhota kũhunjia tũtarĩ atũme na tũtingĩhota kũheana ũhoro tũtanengeretwo. Mwathani arogocwo. Ndenda kwaria ũhoro wa kiugo kuohora. Bwana asifiwe. Kuohora kana no uge kuohorwo. Bwana asifiwe. Tondũ ciugo icio cierĩ nĩ iratwarana, tondũ wohorwo nĩ ũhotaga kuohora. Bwana asifiwe. Hallelujah. Koguo ndũmĩrĩri yakwa ĩretwo freedom kana liberty thĩinĩ wa Mwathani. Hallelujah. Na kiugo kĩu kiumĩte thĩinĩ wa Isaia 61. Onakorwo tũtigũtinda tũgĩthoma ũhoro ũcio ndĩwoete ngawĩkĩra ibuku-inĩ rĩrĩ, ngũthiĩ ngĩkuotaga. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai, kiugo gĩkĩ kĩaririo nĩ Jesũ thĩinĩ wa Isaia 61 hĩndĩ ĩrĩa aragia ciugo akiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa. Hallelujah. Nĩ tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe nĩgetha hunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega kana hunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hunjĩrie arĩa mohetwo ũhoro ndĩmere nĩ mohoretwo, ona arĩa me korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo. Mwathani arogocwo. Koguo ndĩrenda kwaria ndũmĩrĩri ĩtagwo kuohora kana kuohorwo, tondũ maũndũ maya merĩ matiratigana, tondũ ũrĩa muohore nĩ ohoraga. Hallelujah. Ithuĩ tũtũkagia Mwathani. Mwathani arogocwo. Koguo rĩrĩa Jesũ okire agĩtuohora, mũndũ ũngĩkaigua handũ harerwo kuohorwo he mũndũ muohe kana he kĩndũ kĩohe kana he na ũtonga muohe kana he na ũhonio muohe. Hallelujah. Koguo rĩrĩa waigua kwerwo kuohora, kwĩna ũhonokio gũka, kwĩna ũhonio kũheanwo. Hallelujah. Kwĩna thayũ ũrarĩ muohe na nĩ ũkũrekererio. Hallelujah. Kwĩna gĩkeno kĩrarĩ kĩnyite mĩgwate. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai oiga nĩ egũka kuohora, gĩkeno kĩu nĩ gĩkuohorwo gĩtuĩke gitũ. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa waigua gũkĩrwo ũhoro wa kuohorwo, ũkamenya he mũndũ muohe ũrenda gwĩka atĩa? Kuohorwo. Bwana asifiwe. Nake Jesũ akiuga Roho wa Mwathani e igũrũ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe nĩgetha ndangathe atĩ arĩa matũire mohetwo nĩ mohoretwo. Hallelujah. Koguo ndĩrakena tondũ tũroima gĩikaro gĩkĩ tuohoretwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ũmũthĩ kĩrĩa gĩaku kĩohetwo, hena ciugo igũthiagĩrĩra ũguo rũcinĩ atĩ kĩrĩa kĩohe nĩ gĩgwĩka atĩa?
na kiria tutunyetwo na tugweka atia. Hallelujah. Koguo nĩ twambĩrĩria guokoka na kũmenya tũrohorwo nĩkĩ na tũrohorwo kuma kĩ. Tũrohorwo tondũ he kĩndũ gĩaku kĩnyite no mũthĩ Mwathani okire kũrekereria. Hallelujah. He gĩkeno gĩaku kĩirwo. Mũndũ wa Ngai, wherever you are watching me from, hallelujah. He gĩkeno gĩaku kĩirwo na he gĩkeno gĩakwa kĩirwo. Today is the day. Hallelujah. Ũmũthĩ nĩguo gĩkeno kĩu Ngai aratũcokeria. Hallelujah. Nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ tũgacaria mbeca ikĩagaga tondũ nĩ cianyitirwo. Bwana asifiwe. Na ũmũthĩ nĩguo mbeca citũ irohorwo itũcokerere. Hallelujah. Twarĩ ahoi. Hallelujah. Twarĩ ahunjia. Hallelujah. Twarĩ atigĩri Ngai. Hallelujah. Nĩ atĩa gwathire he kĩndũ kĩanyitirwo. Bwana asifiwe. Akorwo mahoya nĩ manyite this morning. Hallelujah. Ngai aroka kũrekereria roho wa mahoya nĩgetha tũcokerere tũtuĩkage andũ marĩrũgamaga mbere ya Ngai tũkamũthaitha. Bwana asifiwe. Koguo rĩrĩa Ngai araheaga ũhoro ũyũ nĩ ndĩraiguaga kũrĩa arandwarĩrĩria. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ tũkuohorwo. Mwathani arogocwo. Twarĩ ndungata nĩ twatungatagĩra Ngai na ruo. Ruo rũu rwathire kũ? Ũmũthĩ nĩguo Ngai aratũcokeria ruo rwa gũtungata. Hallelujah. Nĩ twatonyaga mbere ya Ngai tũcemete. What happened? Ũmũthĩ nĩguo Ngai aratũcokeria ruo rũu twarĩ na ruo rwa kĩgongona gwĩtigĩra Ngai na kũinaina twĩ mbere yake nĩgetha tũtonyage mbere yake tũcemete. Hallelujah. Na gũcema ti kwaga gwĩkĩra iratũ iragamba. Hallelujah. Nĩ gũcema kuma ngoro gwĩthuthuria ũtanoima nyũmba. Where am I going? Hallelujah. Ũgĩũka gũcemania na Ngai ũkoria atĩrĩrĩ, Ngai ũcio ndathiĩ gũcemania nake endaga atĩa kana ahana atĩa aigana atĩa. Hallelujah. Kũu nĩkuo gũcema. Nĩkĩathũire na nĩkĩendete. Bwana asifiwe. Koguo tũraria ũhoro wa kuohorwo na haha nĩ ndĩroyaga point icio ci thĩinĩ wa Biblia ngakiuga the Lord came to preach the good news to the poor. Mũthĩni tene ndaiguaga akĩrwo ndarĩ mwene. Hallelujah. No Jesu oigire okire kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ athĩ. Hallelujah. Tondũ mũthĩni mwene. Mũgĩkũyũ oigaga mũthĩni ndarĩ mwene no kwa Ngai mũthĩni eke. Hallelujah. Na nĩkĩo Jesu okire nĩ ũndũ wa mũthĩni nĩgetha ahunjĩrie ngoro icio thĩni ũhoro ũrĩa mwega. Amahunjĩria mere atĩa athĩni acio. Hallelujah. Atĩ nĩ mohoretwo. Hallelujah. Arĩa mekorokoro-rĩ nĩ mahingũrĩirwo. Hallelujah. Koguo nĩ ndĩroyaga maũndũ ta macio ngoiga he came to preach the good news to the poor and he came to heal the brokenhearted. Mũndũ muohe kwĩ mũndũ ũkoragwo athuthĩkĩte ngoro. Mũndũ mũthĩni nĩ mũthuthĩku kĩ? Hallelujah. Tondũ ndangĩhota gwĩtĩĩa arĩa angĩ magĩka atĩa tondũ nĩ mũthĩni wa Ngai. Hallelujah. He came to heal the brokenhearted. Mũndũ ũrĩa wĩna maũndũ arenda na ndahotaga kũmakinyĩra akoragwo athuthĩkĩte ngoro. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩrakiugaga he came to give liberty to those who are bound. Mwathani arogocwo. Liberty kana freedom nĩ wĩyathi. Wana waheo wĩyathi nĩ ũrĩhotaga kwambata na rũgũrũ. No gaikũrũka na itherero gũtarĩ mũndũ ũgũkũria kĩũria tondũ ndũrĩ mũnyite wĩ muohore. Hallelujah. Na nĩ ndĩrakiugaga he came to set the prisoners free. Mwathani arogocwo. Koguo tũkũinũka tũkenete tondũ ndiũĩ harĩa ũnyitĩirwo. Ndiũĩ nĩkĩ gĩaku kĩnyite no ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kuoho. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Wohorerwo kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo nĩ ũkũhota gũkĩhũthĩra wega.
Bwana asifiwe. Warekererio akone ciana ciaku cianyitirwo mĩgwate wana ciohorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ matirekaga ũhote kũruta magongona wĩ mbere ya Ngai, nĩ tondũ wa ruo, tondũ nĩ manyitirwo, tondũ nĩ manyuaga indo ndũrũ, tondũ nĩ matũgũgaga. Wana wohorerwo ciana, you are going to go far. Hallelujah. Tondũ cioho igiragia tũhote gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. So he came to set the prisoners free. Hallelujah. Hena ũndũ ndĩraiguaga tuohagwo nĩ maũndũ marĩkũ, kana nĩ kĩĩ gĩtuohaga, kana no tuohaga. Number one, Saitani nĩ atuohaga. Hallelujah. Bwana asifiwe. Koguo maya nĩ maũndũ marĩa tuohagwo nĩmo, kana nĩ kĩĩ he kĩrĩa gĩkuohaga, nduohagwo ro ũguo. Koguo the devil is our enemy na nĩ atuohaga. Hallelujah. Nĩ tuohagwo nĩ arata. Hallelujah. Arata mangĩkorwo mũti he kaũndũ gekũgwetagwo rũcinĩ company, good company. Ũngĩkorwo you are moving with the wrong company, ũgũikara wĩ muohe. Hallelujah. Tondũ andũ acio matiragũtwarĩrĩria kwa Ngai. Bwana asifiwe. Koguo nĩ tuohagwo nĩ Saitani, nĩ tuohagwo nĩ arata, nĩ tuohagwo nĩ thĩna, nĩ tuohagwo nĩ ũtonga. Hallelujah. Tondũ na ũtonga no wohe kĩ mũndũ. Kũu nĩ kũrĩa ndĩraigua Mwathani akĩndwarĩrĩria atĩ nĩ tuohagwo, to thĩna wohaga mũndũ, ona ũtonga nĩ wĩkaga atĩa. Koguo akorwo nĩ ũtonga ũrĩa ũtekuoha mũndũ rĩ, no nginya ũkorwo ũrĩ ũtonga ũrĩa wonekete na njĩra yagĩrĩire, no ũgakorwo ũrĩ ũtonga wĩna kĩhoto. Hallelujah. Na ona mũndũ nĩ eohaga. Bwana asifiwe. No ũkorwo ndũnohwo nĩ ũcio wĩ mwena ũyũ kana ũyũ, ona no ũkorwo ti mũrata waku ũrakuoha, ona no gũkorwo ti aciari, tondũ na aciari nĩ mohaga andũ, nĩ mohaga ciana. Ũgatinda ũkĩrwo if you don't do this and that, ndũkanjĩta mami kana you know. Hallelujah. Ũngĩkorwo ndũrohwo nĩ mũrata, na ũngĩkorwo ndũrohwo nĩ Saitani, na ndũrohwo nĩ maũndũ mau mangĩ ndagweta, onawe nĩ wĩkaga atĩa? No wĩohe. Koguo tũraria ũhoro wa kuohora, nĩgetha akorwo nĩ Saitani ũkuohete, rũcinĩ rwa mũthĩ akomwo nĩ guoko kwa Ngai. Hallelujah. Nĩgetha wohoke ũhote gũtungatĩra Ngai. Akorwo nĩ arata makuohete, nĩ tondũ mũrata ũcio nĩ akwĩraga ũrĩa kĩrĩa ũtarĩaga, kana nĩ akwĩraga mũthiĩ kũrĩa ũtathiaga, wĩohore. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ akorwo nĩ thĩna ũkuohete ũgakũhinyĩrĩria, twĩna ndungata ya Ngai gũkũ. Mwathani arogocwo. Na twĩna ndungata cia Ngai gũkũ. No ũhote kuohorwo nĩgetha kumana na mĩnyororo ĩyo ya mathĩna, nĩgetha mathĩna mau makũrekie ũhote gũtungatĩra Ngai. Hallelujah. Akorwo nĩ indo wagĩire rĩrĩa ũtarĩ na kanyamũ nĩ wetigĩrĩte Ngai, ũgĩũka ũkĩgĩa kanyamũ gagĩkũruta wega-inĩ wa Ngai, tũgũkĩhoya rĩu nĩgetha ũgĩe na ũtonga ũrĩa wagĩrĩire na Ngai atũrathime. Amen. Hallelujah. Hena maũndũ nyandĩkĩte hana nĩ ndĩmwĩrire ndoire kiugo kĩrĩa kĩa Ngai because of time, tondũ no mũhaka tũtuĩke andũ a gwathĩka, twĩ ihinda-inĩ rĩa gũkorwo tũkĩhũthĩra mahinda wega, na no mũhaka tũkamahũthĩra wega. He maũndũ ndĩrandĩkĩte maratwarana na ũhoro ũcio. Ndĩroigaga a person who has received liberty can give liberty to other people. Hallelujah. Mũndũ ũrĩa wohoretwo no ahote kuohora andũ arĩa angĩ. A person who have received freedom can give freedom to others. Hallelujah. Tondũ ndũngĩhota kũheana kĩrĩa ũtarĩ nakĩo. Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ ũkũheana kĩrĩa wĩ nakĩo, koguo tũtigĩkorwo na maũndũ mega nĩgetha tũgayagĩre andũ arĩa angĩ. A person who has received healing can encourage those who are sick. Hallelujah. Akorwo nĩ ũhoeirwo kamũkĩra ũhonio rĩ, no ũhote gwĩkĩra arĩa arwaru hinya ũmere nĩ kũhonagwo. Hallelujah. Angĩkorwo
ũkorwo ũkĩrũgamio no ũhote kwĩra arĩa angĩ nĩ gũkĩranagio. Haleluya! Tondũ ndũngĩhota gũkĩra mũndũ nĩ gũkĩranagio na wĩ harĩa akĩ, no mũhaka ũkorwo wohetwo na igũrũ ũkarũgamio. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩhotaga kwĩra arĩa methĩ kwĩ Ngai ũkĩranagia. Haleluya! A person who has received hope, kana mũndũ wamũkĩrĩte mwĩhoko kuma kwĩ Ngai, he can give hope to others. Bwana asifiwe. Koguo reke he maũndũ ndĩragwetete marĩa magiragia. Amen. Mathani agocwo. He maũndũ ndĩragwetete na ngamekĩra haha na nĩ ngũmathoma. Mathaa maitũ nĩ mega, nĩ ndĩretĩkia nĩ ngwathĩka. Bwana asifiwe. He maũndũ ndĩrandĩkĩte haha, maũndũ, things that happen to somebody who is bound, kana maũndũ marĩa mekĩkaga igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa wohetwo. Nĩ tuona mũndũ ohagwo nĩ kĩ, no ohagwo no ohagwo nĩ maũndũ marĩkũ. No haha ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mekĩkaga kwĩ mũndũ ũcio wohetwo. Hallelujah! Kiugo kĩa Ngai, for example, haha nĩ ndĩraiguaga Mwathani akĩndirikania ũhoro wa mũtumia ũrĩa woirĩte thakame mĩaka 12. Ngaigua Ngai akĩnyonia maũndũ marĩa mũtumia ũcio athiagĩra. Tondũ kura thakame mĩaka 12 kũramini, you are not the same again. Na kura thakame, reke ndĩmwĩre, thakame nĩ nungaga. Koguo akanina mwaka wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ nginya wa 12, mũtumia ũcio nĩ anungaga. Na maũndũ maya nĩ mekĩkaga kũrĩ we. Hallelujah! Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, she could not fit in the community. Hallelujah! Mũtumia ũcio akinyĩte handũ atĩ ndangĩiganĩra gatagatĩ-inĩ ga community. Tondũ ndangĩtĩkĩrĩka, that is the word. Ndangĩtĩkĩrĩkire thĩinĩ wa community tondũ nĩ aranunga. Bwana asifiwe. Ona ndangĩtĩkĩrĩkire thĩinĩ wa kanitha tondũ oka kanitha rĩ, what will happen? Harĩa ikarĩra agatiga gĩko, agĩũkĩra athiĩ ũguo, agĩthiĩ ũguo, andũ makona na gũkũ thutha kwĩna iraka ciake. Please, kwĩna iraka cia thakame. Koguo ndangĩtĩkĩrĩkire. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wekĩkaga harĩ we. The other thing, she could not fit in the family gatherings and parties. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũcio ndangĩtĩkĩrĩkire thĩinĩ wa maruga marĩa marugagwo ma mĩciĩ, marĩa metagwo ma family, kana party o ciothe. Hallelujah! Iria ithondeketwo nĩ andũ kana arata, tondũ nĩ egũthũkia iru. Hallelujah! Nĩ egũthũkia iruga. Tondũ andũ mekwambĩrĩria kũria nĩkĩ kĩu kĩranunga. Tũgĩtonya kũu gũkũ gũtikũnungaga, nĩkĩ kĩu kĩranunga. Tondũ thakame nĩ ĩkaga atĩa. Ĩyo nĩ example ĩmwe Ngai araheire. Ona ndangĩetirwo nĩ arata mathiĩ handũ. Ona iruto iria ikoragwo na andũ ta atumia, tondũ nĩ tũrĩ nyingĩ, ndangĩingĩririo tondũ nĩ egũthũkia pate na nĩ egũthũkia iruga. Hallelujah! Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mũndũ muohe, rĩu ũcio kĩoho kĩrĩa ohetwo kĩamũtunyĩte andũ ao, gĩkamũtunya arata. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ mũndũ muohe akoragwo na arata nyinyi. You have few friends or none. Hallelujah! Ndaiguire Mwathani anjĩra ona ũkorwo wĩna nini kana ũkorwo na ndũrĩ ona ũmwe. Hallelujah! Mũndũ muohe akoragwo na arata nini tondũ wohetwo nĩ mathĩna, ũrĩtinda ũkĩmera Ngai gwakwa gũtirĩ gĩa kũrĩa. Ũmũthĩ gwakwa gũtirĩ, hwaĩ tũraire tũtarĩte, rũciũ ningĩ gwakinya ũkame mariugaga atĩrĩrĩ, ũrĩa etagwo ndirĩ kĩndũ. Hallelujah! Na hatirĩ mũndũ ũkwenda gũtwarana na mũndũ ũtarĩ kanyamũ, tondũ ũrĩtinda ũkĩmũinĩra thĩna na we ndarĩ na kĩ. Hallelujah! Mũndũ muohe nĩ thĩna, akoragwo na arata. She has very few friends. Hallelujah! Ona to atumia ndĩraria ũhoro wa, waigua ngiuga ĩkĩra hi. Mwathani arogocwo. Tondũ ona arũme hĩndĩ ĩrĩa wĩna kanyamũ
kwanja na kuu nja ya itura metanaga cibũ na ndũrĩ watuĩka cibũ kwanyu mamenya wĩna kana cibũ. How are you boss? Hallelujah. Tondũ hena kanyamũ ũngĩka atĩa ũngĩrekia kana ũngĩoywo. Bwana asifiwe. No wathĩna ũkoragwo na arata anini na marĩtwa cibũ gũtirĩ, rĩtwa hendimeni gũtirĩ, tondũ gũtirĩ kanyamũ ũreka atĩa. Ngai arotũiguĩra tha. They do. Harĩ kaũndũ ndĩrandĩkire haha ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Haha rungu rwa kaũndũ kau ndĩroiga few friends or none, because they do not want you to be a burden to them. Arata acio matikwenda ũtuĩke mũrigo kũrĩ kĩ. Number 2, they do not want you to be ashamed when you are in their midst. Matirenda ũkorwo wĩ gĩconoko gatagatĩ-inĩ kao, tondũ rĩngĩ megũthiaga handũ megũthiaga party na nĩ mehumbĩte wega na ndũrĩ na kanyamũ ũngĩka atĩa. Koguo they don't want you to be ashamed to them when you are in their midst. Hallelujah. Icio nĩ example cia mũndũ ũrĩa muohe ndĩraheana. Ngĩũka kũrĩkia tondũ ngũrĩkia ihenya. Mwathani arogocwo. Hau hangĩ nĩ blasphemy. Number 3. Blasphemy kana kĩnyũrũri. Mũndũ ũrĩa muohe nĩ maũndũ kana mathĩna nĩ acemanagia na kĩndũ gĩtagwo kĩnyũrũri. Hallelujah. Mũndũ mũrwaru wambaga ũkona ona ũngĩkoma thibitarĩ wona angĩ andũ maroka gũkũrora, wanina wiki ĩmwe ũgatigĩrwo andũ anyu, wanina wiki igĩrĩ ona andũ anyu mageka atĩa, makehera. Wanina mweri ũrĩrĩaga cia thibitarĩ tondũ gũtirĩ mũndũ. Hallelujah. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna mathĩna na mũnyite mĩgwate. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio nĩ anyũrũragio mũno. Praise the Lord. Hau hangĩ nĩ atĩ ngakĩheana example. Mbarĩ ya Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa manyitĩtwo mĩgwate-rĩ, tondũ nĩ tũiguaga nĩ manyitĩtwo mĩgwate magakorwo me captives mĩaka 70. Andũ arĩa mamanyitĩte mamanyũrũragia makamera tũinĩrei nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu, tũinĩrei nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mũtarĩ ohe, mũtũkenie. Hallelujah. Koguo nĩ gũkoragwo na inyũrũri nyingĩ. Mũndũ ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ anyũrũragio na nĩ anyararagwo. Nao makamera tũtingĩhota kũina rwĩmbo rwa Jehova twĩ bũrũri wake wogeni. Tiganai na ithuĩ tũtinaga tũine nyĩmbo citũ igĩtũmi. Hĩndĩ ĩyo tũinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere ya Ngai witũ, no tũtingĩhota kũina twĩ ngombo. Makamera nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩ muoyo na tũtingĩhota kũmũinĩra twĩkĩ. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngĩũka kũrĩkia ona ndĩmĩtĩte conclusion. Hena kaũndũ haha njugĩte, how a person who is free should live. Hallelujah. Mũndũ ũrĩa muohore agĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa. Tondũ nĩ njiguaga ũhoro wa andũ mananyitwo magatwarwo njera na ici citũ cia mũtũrĩre ũyũ tũrĩ. Mũndũ ũcio rĩngĩ anyitĩtwo nĩ kũiya, agathiĩ akanina matukũ marĩa kũnina, akarekererio. Arekererio ningĩ agoka akambĩrĩria gwĩka atĩa. Mũndũ ũcio nĩ muohore. Mũndũ ũcio nĩ muohore no ndaretĩkĩra. Bwana asifiwe. Koguo hena tũmaũndũ haha njugĩte akorwo wĩ muohore ikara ta wĩ muohore. Period. Hallelujah. Ũguo nĩ kuga akorwo wĩ muohonoku kama umeokoka Bwana. Hallelujah. Tigai tũmaũndũ twatĩ niko hapa na niko pale. Bwana asifiwe. Kama umefunguliwa kama mtu amefunguliwa. Hallelujah. If you are set free, stay free indeed. Bwana asifiwe. Na baigire ngoiga believe that you are free. Etekia we muohore. Ogwo tu. Hallelujah.
Namba ithatũ ngaiga have confidence in yourself. Hallelujah. Koguo akorwo wĩ muohore ikaraga ta mũndũ muohore. Hallelujah. Nyana mũtumia mũritũ ekĩra nguo njarie agĩthiaga ta mũndũ kĩ. Tondũ that is the truth, mũndũ ũcio nĩ mũritũ. Hallelujah. Koguo akorwo wĩ mũrekererie mũndũ wa Ngai ikara ta mũndũ mũrekererie. Akorwo wĩ mũrathime ikara ta mũndũ mũrathime. Akorwo wĩ mũtuge ikara ta mũndũ ũcio wĩtagwo ũyũ nĩ mũtuge. Hallelujah. Na Ngai atũrathime. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Niĩ ndigũkĩria hau. Rekei tũthiĩ tũikare ta andũ ohore tondũ nĩndĩraigua tũrĩ ohore. Na tondũ twĩna ndungata ya Ngai ũmũthĩ, angĩkorwo harĩ ũndũ ũiguaga nĩ ũraigua kũnyitĩte, Bwana asifiwe. Akorwo he kĩndũ kĩragiria ũcere wega, kana wĩaraganie. Hallelujah. Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũkaga kuohorwo. Koguo twĩna mũrĩithi, twĩna ndungata cia Ngai iria irogamaga na mũrĩithi, na no wohorwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ.